Nĩ mbica iria cioetwo mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ cia ũtukũ Jumaa tarĩki 20. Nĩ athii arĩa marahonokeire gĩkuũ Ciarera ndege-inĩ ĩno ĩrĩa ĩraumaga mwena wa Gĩthumo thutha wayo kũmba kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson na thutha wa gũkora mũarabo wa maĩ ĩrate mwerekera na gũtindirũka. Luckily, the plane did not catch fire. And I thought it would have catched fire if the pilot had maintained the plane on the runway, because then it meant that it would go on, and eventually it would have been very fatal. Gatagata-inĩ ka Athii nĩ seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi akiuga mutino uyu waya gũkorwo ũracũngĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraurĩte na kwaraba njĩra-inĩ ya ndege na tiga nĩ mũtwarithia wa ndege ũreciririe kũmĩtwara nyeki-inĩ mutino mũnene nĩ ũngĩrekĩkire. We are concerned because we have used this airport before, and when it rains and it's late in the night, they usually land at JKIA, but this time around, I don't know what happened. They made a decision to land here at Wilson Airport. Kũringana na Osotsi, gwakwo werũ gwa kĩharo kĩa ndege kĩa Wilson nĩ ũndũ warĩrĩirio kwa ihinda iraya ĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio nĩguo kĩharo gĩkĩ kĩthondeko. The government needs to close this airport. Close this airport and ensure that this airport meets the standards, the safety standards that are required. Because at this rate, we are going to get ourselves into a much bigger problem. Gũkĩrĩ ũguo seneta ũyũ orĩte kĩharo gĩkĩ kĩhingwo na ihenya ũrĩa kwahotekeka nĩguo kũgirĩrĩria mũtino ũngĩ ta ũyũ ona kana mũnene makĩria ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũngĩratara macakaya ma bamĩrĩ 39. Kenyans would have lost a senator. They would have lost 37 other Kenyans in this crash. But we are lucky that we are safe, and I thank God for that. Rũhonge rwa ũramati wa ndege bũrũri-inĩ KAA rugĩte athii othe nĩ marahonokirio na mĩhang'o ya ũkui ĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.